Chiro. Neduka neirwo thaa ici. Nyumba ĩno na ndiũĩ kana no nyone toro ingĩkoma. Na ndiũĩ ngũthiĩ na mbere atĩa. Kim no ũcio nĩ arandiganĩirie. Mũndũ rĩ mbia. Umenye ni ndirĩ kĩndũ mwĩha kĩndũ mũrĩhĩre. Ai ni ngũmũrĩhĩra atĩ wĩthĩ tũngũcani njoke haha niyo gĩbeti takĩrĩ. Madĩthĩ piũ. No akĩigua tũtirĩ baĩ. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ rĩ. Mũirĩtu ũyũ ena nda. Na tamenya arenda kũmĩruta. Mani ndiũĩ ũrĩa ngwĩka. Ngeretie kũmwarĩria na nĩanemete. Nĩ ũkũgeria kũmwarĩria. Nĩ njũĩ nĩ ũkũmũteithia. Tarĩkangia. Mũkamĩkaga mũtangia bodi nĩkĩ? Mwanake. Maya mairĩtu ma. Ndũtigane na maya mairĩtu. Megũkũgũrũkia. We kwanja tũkũhĩtania nawe mũno we. Rĩu tiga twaru tũtũro haha. No na tiga ruka mũciko karĩa kamwe. Ona kũrĩa riko thĩinĩ. Kwĩna ngonia 13. Boyfriend yakwa arakĩenda ndute. Ndũkageria ona hanini. Don't. Kuruta nda kuonekaga kũrĩ ũhũthũ mũno harĩ boyfriend yaku tondũ tu ũraruta. No consequences ciayo nĩ njũru mũno. Karĩthu tũmwĩrire atĩrĩ icio ciothe. Kana twĩke atĩrĩrĩ, tũthiĩ harĩa ATM-inĩ ndute mbia tũthiĩ tũkamũrĩhĩre. Mwĩhaki tũtingĩcoka. Tũnĩ ũndũ mũnene mũno gũkĩra ũcio wa mũ. Arabu twacoka tũkore nyũmba nĩ yoirwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, tũkwĩra atĩa Ciro? Hello, Murega. Ni njĩtagwo Triza. Ndĩna mĩaka 20. Okay, ndĩna mĩaka 23. Reke tũtuge ndĩna mĩaka 23. Niĩ nĩ mwene nyũmba ĩno, nĩ niĩ ndĩhaga na njikaraga na arata akwa na nĩ mũthaka mũno. Ona inyuĩ nĩ mũrakĩonera. Na arũme nĩ manjethaga. Iya, Terethia. Nĩkĩ ũreka na kamera yakwa? Kini Triza. Kĩrĩrĩtwa rĩaku. Hi, njĩtagwo Wanjirũ na ndutaga wĩra kwa ndege ta cabin crew na nĩ niĩ mwene nyũmba ĩno yothe na njikaraga na airĩtu arata akwa erĩ na nĩ niĩ ndĩmarĩhagĩra nyũmba, nĩ niĩ ndĩmarĩhagĩra thitima, ngamagũrĩra irio, ngamarugĩra. Reke tuge o kĩndũ gĩothe mendaga nĩ niĩ metagia. No akĩganwo. Nĩguo akĩrĩ niĩ ndĩhaga. Karĩ kĩgũreka. Na nĩ reke njige kaũndũ. Niĩ njĩta nĩ mũhoete. Ngai tũhoe. Nĩ tuoka mbere yaku. Nĩkĩ kĩũru nawe? No akora nturenda kũhoithio. Ngai, mũngĩkate maũndũ mũtahoete inyuĩ. Rĩu nĩkĩ ngucanio? Onawe nĩwe ũkwĩrĩte oye kamera yakwa. Hai ruma Ciro nĩkĩ? Tarora ũrĩa ũthũkagĩria maũndũ. Niĩ. Ijaru. Natakĩrĩ njoruma. Arafu estate nĩ na security. Koguo Ciro na ndarĩceragĩrwo nĩ wĩra ũrĩa cerithagĩria. Na nĩ ngiuma mabash makwa ndĩ sawa. Nayo kiuma kanitha. Nĩkĩ? Tigana na mũ nĩ mũndũ mũgima nĩ agwĩbanga. Asa Triza, tamaka tutinekaga nĩ kũmũtigania. Twambe tũthiĩ tũkamũtũmĩre mbia. Okay, sawa. No twambe tuone nyũmba. We nĩ ũrona nyũmba ĩno tũgũkenia Ciro? Niĩ raga kũmũkenia nĩkĩ? Ĩkĩrĩ hakuhĩ na barabara. O mũndũ ena bedroom yake. Nĩkĩ kĩngĩ angĩenda? Rĩu twakora nguo yakwa ĩtarĩ ready ndiĩ ngwĩka atĩa. Amenya ndirenda gũ-disappoint Triza. Na nĩguo makoretwo magĩbangĩra birthday yakwa kahinda karaya. Ngai Ciro. Na nĩguo wĩ nguo nyingĩ. Niĩ ona ingĩrĩ wehe imwe ingĩheanĩte. Tamaka ndirĩ nguo nyingĩ ũguo. No amenya sometimes my body fluctuates. Okay. Rĩmwe mwĩrĩ wakwa nĩ ũnyihaga, rĩmwe ũkaneneha. Ta rĩu gwĩka kuo kangĩ ndagũrire Amsti. Triza akonaga akaigua wĩiru. Amsti kana Westi? Okay. Amsti nĩ Amsterdam. Nĩguo tũmĩtaga twĩ kũrĩa wĩra-inĩ. Rĩmwe anga nĩ ndiganagĩrwo nũ ndĩraria nake. I'm like Amsti. Amsterdam. No toy Amsti.
Tiga kaiga westi. Mare wesu ziniga kanina. Tuki atiriri turi he deposit arafu twari ha deposit re tuthie tuhinge ciro maitho tumurehe taran surprise Asa. Ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ, twambe tũrehe Ciro haha. Enda nyũmba ĩno rĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na mĩbango yaku ya kũrĩha deposit. Asa, we nĩ Ciro ũguo akoragwo. Agoka hanjĩrĩrie kuga atĩ mũrango ũyũ ũngĩhakirwo rangi wa exterior, anga rũthingo rũrĩa rũngĩekirwo atĩa. No menye tũtirĩ na mathaa. Tũrĩhe oke akore maũndũ nĩ mekĩkire bas. Asa, tũtikamwĩke ũguo ta maka. Ũru wa mwĩhaki nĩ ũmwe. Ndagũtindĩko ta mwana. Gũtirĩ ũndũ angĩkĩra. Nikio nyina okaga gũkũ kũmũrora. Makathi na mbere ondakona mũthuri. We tũingĩre twambe tuone nyũmba. Orona ka nyũmba ĩno. Esa. Rũrera tũthamire gũkũ kana tũtũre nyũmba ĩyo ĩkũraihu na taũni. Asa, no ndĩrona hena bata twĩre Ciro tũtoete ikinya rĩnene ta rĩrĩ. Ndirarega, no tũtirĩ na mathaa. Nyũmba ici cithiaga gũthiĩ. Okay, nĩ sawa. Ndũrĩhaga nyũmba. Kana thikũ ici ndũrarĩha? Ngwaga kũrĩha nĩkĩ? Exactly. Nĩwagĩrĩirwo nĩ kwĩmĩkĩra decisions. Ti thaa ciothe kũrũmagĩrĩra Ciro. Thaa ciothe no Ciro tũkũruga kĩ? Ciro tũgũthiĩ na ngari. Okay, fine. No promise. Ciro arehe thĩne gũkorwo igũrũ rĩaku. Nĩ ta makandĩra no ma promise maya maku ma wana. Kisawa. Hũrĩra mwene nyũmba. Rehe mbia ciaku. Okay, hau niho hena gathĩna. No ndĩhĩre mweri ũyũ arafu ngakũrĩhĩra mweri ũcio ũngĩ. Triza. Ugo tugo ranjerire mweri ucio rahetũkire na nginya thaa ici ndũrĩ ũranjokeria mbeca ciakwa. Gũtũra wĩinaga rwĩmbo rũmwe. Okay. Boyfriend yakwa wa Germany ararĩ andũmĩre mbia ira no gũtirarĩ na network. Ate Germany. Nĩore kwa ciana ndikĩmũĩ. Karo nginya ngwĩre maũndũ makwa mothe tondũ ũrangombithia ciringi 2. Yani Triza ngiri thate nĩcio ũreta ciringi 2. Seriously. Hindi ndirakomberwo mbia kana ndirakomberwo. Okay. Nĩngũgũkombera no menye rita rĩrĩ nĩ ũkũnjokeria. Fine. Kĩhũrĩre mwene nyũmba kana eheanwo. Na Ciro, mũtigĩkenaga mũno gũkorwo mwĩ cabin crew. Nini, tuthiaga ta thĩ yothe. Minoga. Tiga mĩnoga ta rĩrĩ ta fare mũrĩhaga. Ngai ya gũthiĩ, ya gũcoka, gũthiĩ rĩngĩ. Andũ aya nĩ mũkoragwo na mbia. Kwanza we. Yo Tuikaranie onguona tokore. Tuikaranie onguona tokore. Tukwamba tuthie ka boutique kagithiaga. Tugure ngũ ingĩkĩra. Bethe wewe gwĩkĩra kĩ? Ngai ndiĩ ngĩrĩ sawa ũũ kana ũrona atĩa? Nĩ nguo yakwa ĩrĩkũ ĩngĩkũiganĩra? Nĩ ndamenya. Heka blouse keho ndĩrĩ ndakona wardrobe-inĩ yaku gathaka. Karĩkũ kau? Kangi we kena mĩraini ya maruni ũguo. Karĩ ga chiffon? Kau makanjagagĩrĩra. Be ũtige. Nĩkĩ wĩkaga wardrobe-inĩ yakwa? Nyũmba ĩno ĩ sawa. No kĩrĩa tũkwenda tũcenjie rĩ nĩ karangi kau ga kitchen. Tũrĩrugaga rangi. No atigire kũmũkia. Ndamũikaria mũno. Asa, atirĩ na thĩna. Nĩ pole nĩ tũcugurĩtwo rando. Other these documents nĩcio ici. Congratulations, nyũmba nĩ yanyu rĩu. Mũngĩbatara ũndũ no mũmũhũrĩre thimũ namba cia rando ndĩcirĩ hau. Ona ciakwa ndĩ ta kĩatĩka ciĩ hau. Na please mũrĩhage nyũmba on time. Ndendaga itherũ, otherwise nĩ ndutaga tũwĩra twa kando ta gũthondeka rũgiri ũguo, gũthondeka kĩoro kĩmburokete. Ona ĩrio nĩ thondekaga bado. Nĩ problem. Ona nĩ thondekaga. Nĩ thengiũ. Otherwise ndĩtagwo mai. Nĩtũkuonana. Ngai. Kĩmwana kĩu kĩna kĩbeni. Tawe.
Ndona atiriri. Nigetha kwa surprise njega ri. Tuthamithi indo ciothe tucirehe guku. Nigetha ciroka mundu mothe makome sawa. Iyo ni idea njega no tutire na mathaa. Tutigete moke tuthamithi arewe. Ati mu. Ona tikabajite cico itu kuma Kiambogo ni amukirite. Muda koragwe muru no haria. Tutire na option ingi. Yani we nduthomaga na riaku. Endo mutumira bia thaa ici. Haya, kimutumire. Mutumire ngiri icio igana na ngambia biũ. Riu urenda twike atia? Twike atiriri. Negere bia icio, hurire ndo guthamithania nyumba. Metagwo hamisha. Ai, ningi ona tutire na time iyo na landlord angimetekiria tondu na notice tutire turamuhe. Nitamaka ndiranoga meciria. Wona nĩ ũyũ maũndũ maya. Weciria ũrĩa ũgwĩka reke thiĩ ngone room icio ingĩ. Ni ndina thina umwe na Triza. Ndenda gwiciria na ndenda kuruta wira. Arafu akanjira njete andu ahamisha hana ndari ona ciringi. No ena thira kwa bia cigana. Ngiri. Ni sawa. Kaini akuhe ingi. Triza. Tiriri. Ndĩrona twĩciria ũrĩa tũgwĩka tondu wĩthe twauma kũnjĩra thaa ici tũtirĩ na time. Ndukae kũriganĩrwo nĩkĩ kĩratũma twĩke maũndũ maya mothe. Ũgũtinda ũkĩndirikania. Haya. No ũririkane kĩnothia. Mũndũ ũrĩa wa nduthi. We ndukae kũnjagira gĩtĩo. Niĩ ndirĩ ndandĩte mũndũ wa nduthi. Mũndũ wa nduthi tũkĩrana atĩa? Tiga we. Wĩthe twanjĩraga atĩ ũrĩa kũhenagia atĩ nduthi icio nĩ ciake. Tigana na maũndũ mau. Ĩtĩkĩra. Nĩũraririkana mũthenya ũrĩa na helmet mũciĩ. Okay, tukire hakwarĩrĩria maica makwa personal kana gwetha solution. Okay. Nĩ sawa. Ndĩmũhũrĩre thimũ. Mũndũ ũcio wa nduthi. Okay, ti mũndũ wa nduthi nĩkĩ kĩũru nawe? Ta hũrĩra mwene nyũmba. Na wĩre mwameterere hau nyũmba ĩyo ĩngĩ. Wow! Uthakarirwo ma Ngai. Ngai? Nĩ gathaka biũ. Tugire ũrekĩra kĩ? Ni ũnjĩrire ngwĩkĩra ka blouse karĩa gaku ka blue. Na by the way ndona njĩra nĩkĩ ũreka nguo-inĩ ciakwa we. Kĩrĩa ndĩracokagia iratũ. Iratũ irĩkũ? Rĩrĩa ũrahurĩte iratũ rĩ, ũrandũmire njige rungu o rĩrĩ. We. Tigane na nguo ciakwa biũ no igua. Tacaria kĩndũ ngĩkĩra. Kaka nĩ gatũ nĩ ga skirt. Kai. Ĩno nĩ nguo. Kai ketarĩ na moko. Atia. Ĩno nĩ kũnyororoka mũndũ ekĩra. Kai. Kaura ga skirt. Kena tũbiriri. Ari. We asa. Kwanza kanitha-inĩ. Asa ĩno ti ya birthday we. Saria nguo njega teo ya red ĩno ĩngiuma njega no nĩ njarie ndĩgũkũiganĩra saria kĩndũ ta gĩkĩ. Ai niĩ ndigwĩkĩra nguo itarĩ moko. Igatopu na ga skirt. Kakĩrĩ kega. Susan ndakwĩra sarie nguo njega ĩrakũnyita. Ine gaburana. Kai. Mwana ũyũ arateithĩka atĩa. Kaka ũngĩkĩra ona kwĩna heho rĩ. Kaka no wĩkĩre. Tuikaranie nguona tũkũrehe ũrimũ. Tuikaranie nguona tũkũrehe ũrimũ. Kĩrenda we wana mũno we. Haya ndũkariganĩrwo nĩ namba ya nyũmba. Mwenye nĩwe twetereirwo tũthamithie. Okay, na ndũgoke na nduthi ndũkanjambithie we. Haya, sawa. Haya, bye. Haya, uso ndarĩkia. Kĩnothia nĩokĩte na ngari yake. Double cabin KCA. Ona ndaria na mwene nyumba na kaba tũngĩamwĩra nĩ nyumba ingĩ tuona njega handũ ha kũmũhenia nĩ emergency. Omwĩra nĩ emergency. No ndũkamake. Rĩu mũndũ nĩ ahenanagia ũkeruta ngũri-inĩ. Ona Ngai nĩ akũ understand. Ngai Triza. Akĩrĩma. Ona akĩandĩkĩte ibuku-inĩ. Kamũhari-inĩ ga kĩrĩa. Tutigane na ũcio. Ĩkĩ akinayo. Okay, marĩa njĩkĩte nĩ maiganu. Terera. Ũhoro wa keki waruta kũ? We ruona birthday tarĩ na keki kũ? Ũũ nĩ ciro tũrarĩrĩria.
maturaga mariaga makeki maria matigio ni athungu ndege-ini. We ngurira wangi ciure wa bakery at least atwenderie keki onako ni ci ready made. Okay, ni uhoro ucio ndikuhota hura mathimo macio. Na by the way, mutikariganirwo master bedroom ni yakwa. Triza, ni ona nyumba ino ndirangenia turathama niki? Ti ugire tuthame? Nini nawe warehe uhoro wa ma surprise? Umenye kinu thie njira na no muhaka tuthame. Nuna turathamia ki? No. Kana bia sigana. Kaone gakuruta wega muno. Ukwenderia 1500. Ai. Niki kenda kwenderia raithi. Turaguraga ngiri haha muthenya ungi. Indo ciothe ni haishu customer. Ciaicite muno economy ya Kenya iguru. Ai. Iratu ici. Ici ni ngiri 2,500 no tondu no akigura ka dress ri. Gutiniria 500. Kayo ne kunyika toranyiga Tio kwenda ta customer ni gucirauma. Aya. Nimbra swipe. Ndona kabagi ha kage matikire ya kuwe ka dress ya kuninga thaka. Ai, asa. Ati na goro takarore. Lumo. Lati koru ni gaira muthenya ungi. Tikorui. Aya. Suzina ni ona wikire. Ino ndisa nayo fiu. Ndungiteithika. Ruta nginya ino. Aya. Ndegi na mukeregi. Karibuni. Suzi, kuwa murigo ucio. Ndurira mariko. Ndarehera keki ndikwirire ni one time. Dona. No riri. Ndiri na ritwa. Nisi ni iria ready made na ni uramenya tutima na kahinda ga kumiandikithia. Stress ni ciake. Esiro ndeyoi. Ningi no ungi we na birthday guku. Au nao. Aija. Na ni ndaria na mu ajira me hakugo kinya koguo ri ni tuthi twiharirie tugire Ciro agioka guku maundu mothe mesawa. Ni na ni idea yakwa. Weri urira Ciro tumugire. Sawa. Hello Esiro. Norekirie? Ni ndarikia uronaga kuo karia ndagura madekuo. Ejo ratigia gutigia uria wauga. Sawa, rugomo hau ni turakugira. Sawa? Sawa. Bye. Mission accomplished. High five. Nucio. Kiwe. We mo, si haido. Uroria si haido na niguo kuria guthukite. Ko. Andiro ndiga tutingithama. Tutiaheanire notice na tutirihite rent ya mweri uyu. We ndonahurira landlord. Ni jariri nake na uma sawa. Arafu ndigimenya niki giatuma tugaruruke. Triza. Tokunegera bia ni warehire rent? Yeni. Irithiti eku. Okay, ndianeirwo. Tarire ingi tukareha nyumba tukaga kuneo rithiti Triza. Wena manu warehire nyumba? Kidare na ka emergency kanini ngihuthira bia icio. Okay, ka emergency kariku. Hego ndaguraga. We korogo imukigu muno. Hego ndaguraga. Kwa jogeta ati mundu wa nduthi okia tuthamithia niguo twina indo nyingi. We. Ni ndumire mundu wina double cabin gari njeru KCA. Hoka kimundu kia nduthi na kiga gitagwo kinuthia na igwo kiranunga mathigara. Nywe gaka tikainde kega gakubishana. Tuweka atiriri. We mu uguthi warie na kinuthi ucio at least ambe athie. Ni sawa? No mwaka tu surprise Ciro. Nini? Na tutirikanĩtie nawe nĩ ũraigua icio mbeca no mwako tucokerie. Kengire keki. Haya, kwina keki. We no muhaka uthukie maundu. Yo nduthi ndikane kururuma. Ni itu. Tuthie. Yani kinuthia kia nduthi kiboe kire nginya kiainuka. No nyu no mumakie mundu. Yani mugutiga nyumba njego muthi mugатhamire kinyumba kihana ugu. Hatare idea yoyo. No kwaria makimri. Nikumenya utamenyaga uria wekaga. Nawe niki kiraguthekia? Yani muno uthekirere we. Hey boss. Riu ikobu wa guthuma ni hiu. Riaga batari baruti. Poa. Bibiru niki gikoragwo kiuru nawe. Ni ngaragu ka niki? Ai, kari yaku. Itakire nyandike ritwa haha. Tutinde tukihang'ia haha ni undu waku.
Waria keki no niki? Tondu keki ni yake. Ngeti ya kurio. Niki kuona tuhakiri tunini uguo. Ikonia rere ya makara. Ona cianyiha ni ciakwa ni zangu. Kiria kenua kiu. Kimundu kikona kinua kinene. Ona kanua ni kangu ni gakwa no igua. Makara maya ma orange. Yo Tuikaranie nguona tokorehe orimu tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe turithie hamwe na ninge twarahie hamwe